Riri namba ya Kenya aria matari cikaro njagereru ithiete na mbere na kuongerereka, riu muigana wa kigina kiria mangikomba kuma ruhonge rwa ngombo cia waki ni wongererekete thutha wa kambuni ya Shelter Africa kurekereria kigina kia muigana wa shilingi milioni 200 cia guteithiriria hari waki wa nyumba. You cannot develop the 500,000 housing as government alone or even as private sector alone. Both must work together in a collaborative approach. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ino Andrew Chimponda, kigina gikiriu ni kirikinyagira a Kenya na njira huthu gukuma gikiriha kwa ihinda iraya makiria na njoherera nini. We've encouraged the formation of the Kenya Mortgage Refinance Company, which actually provides long-term lending to the banks and the SACCOs to allow them now to go and provide mortgage loans to the mwananchi, the ordinary Kenyan, over a longer period and at a lower cost. Ningĩ ya Kenya nĩ merikanĩte kũgereria njĩra ndaya mangĩkegwatĩra ngombo cia waki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũteanĩria kĩroto gĩa gũkanegera na nyũmba ciao kĩũmbe. If 100 Kenyans apply for mortgages, only 5 will be accepted, because of lack of affordability. More 90%, that's a problem. 10% might be high credit risk, but the main issue is affordability. Kwa ihinda rĩrĩ waki wa nyũmba ũrĩ itari-inĩ rĩa itugĩ inya cia thirikari kana Big Four agenda. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.